Riri mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto atanyitwo kwanira gicunje kia muthia kia andũ arĩa mekuingira ndundu-inĩ ya KIAMA-INI na iria gukurania ciama cia mũng'ethanĩro kũmba thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri. Itua rĩa kana ngwatanĩro ya Azimio nĩ kũnyita itemi thirikari-inĩ ĩno nĩ rĩatũranĩtie kĩama kĩa ODM na ngwatanĩro ĩno. Nĩ thutha wa mwandiki munene wa ODM EDWIN SIFUNA kurekereria ndũmĩrĩri ya kĩama kĩu gĩkĩyeherania na igeria rĩothe rĩa kũmba thirikari ya ũrũmwe rwakĩruta mũkana kũrĩ amemba a ODM matikagerie gwĩtĩkĩra kwamũrwo iturwa-inĩ cia thirikari arĩ nĩ hamwe na gũtuĩka mamĩnĩsta. Ndũmĩrĩri ĩno yugĩte mũmemba o wothe wa ODM gwĩtĩkĩra kwamũrwo gĩturwa-inĩ o gĩothe egũkorwo agĩthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama. SIFUNA oho nĩ orĩtie maabitha a thirikari na maabitha a borithi arĩa marerĩkana kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kana kwagarara watho na ihoto cia arũrũngani matacũkĩrio makinya ma kĩwatho mbere ya mĩario ya gwetha ũrũmwe ĩtabanĩtio. The government of Kenya belongs to all of us. And Honorable Speaker, we met as ODM and we resolved it. I'm saying this because I don't want some confusion I've seen circulating. Somebody writing saying if members of the ODM party are appointed to government, they are going on their own. We met and resolved so. Ona kuri uguo mũrũgamo ũyũ nĩ ũmenereirio nĩ ambunge amwe a ODM matongoretio nĩ Peter Kaluma wa Homa Bay Town. Honorable Speaker, I therefore want to congratulate the President for the appointment, but request the President that within the week, as soon as tomorrow, we want to see those other appointments Baba was to forward to him. And we want all of them approved. And Honorable Speaker, if that can happen, then we are going to push this thing very fast. We cannot leave anybody out. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga akoretwo akĩaria na mĩthia yerĩ ya kanua gake ta thambara rĩmwe akĩnyita mbaru ngwatanĩro yake kũingĩra thirikari-inĩ na Kenya Kwanza na rĩrĩa okĩrĩrwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maratabania mĩrũrũngano na atongoria aru nake a Azimio akĩyeherania na ndeto ĩno kaimana. No dialogue! No dialogue! No dialogue! No dialogue! Tunataka action. O kahinda-inĩ o kau ambunge a kĩama kĩa Wiper nĩ matĩtĩrithĩtie ngwatanĩro ya Azimio ndĩkũnyitanĩra na thirikari. Whoever want to board this ship, which I can tell you, it's a sinking ship, we cannot accept. So, kwa hivyo yule anataka kwenda aende kimasomaso mchana peke yake, asitulete na asituongeze na asileke Bwana Raila Amolo Odinga ndani, asiweke Kalonzo ndani. Makiaria na andĩki a mohoro atongoria aya nĩ matũgĩrĩte itua rĩa ica ikuhĩ rĩa Odinga rĩa kwĩyeherania na thirikari ya ũrũmwe wa kĩbũrũri makiuga kũnyitanĩra na President William Ruto nĩ kũnyũrũria mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthing'ĩrĩria mogarũrũku thirikari-inĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Parties of Azimio have put it very clearly, they are not boarding, and we are saying this as Wiper, that we are looking for justice for all the victims of police brutality in the country. Handũ-inĩ Hakameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. We know what people told us in that vetting.